Nidakugeithia mwiroreri wa Sky Kibo TV Kenya ni muthenya ungi mwega na wa kirathimo uria tukaga haha kwaraniria na ningwenda gukuririkania maritwa makwa ngwire njitagwo Grace wa Mwaura stroke Mirera aria manjui Mirera mamenye ndongereirwo ringi ni mwathani ritagwo Mwaura na ni rucini rwa muthi ngoro yakwa ni njega na ngarathimo ni Ngai ndina thayo mwingi muno mwa Kristo Jesu na korwo wakorwo kuhano atia thiini wa thino turatora ona maundu marituhite muno na challenges ile nyingi muno na tukiguaga ndomiriri cia mithemba mingi from there here and there, we still can stand tall in Christ na tuge ni kwega na kwina thayo. Ni tukwenda kwaraniria na tutanambiriria kwaraniria tondu njukana tafarida itagwo ukatwaraniria nyendaga tukaraniria, which is very good. Kwaraniria andu mararaniria ni matwaranaga karugendo kega andu makiaranagiria. Ngwire ni kwenda tucokie ngatho baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni twacokia ngatho, ni tukwenda kurathimwo ni we Ngai na tugakena ni gutuhe kanya gaka ga guka ha kwaraniria ona kuthikaniriria na mwiroreri wakwa, na ni twahoya presence yaku ikorwo ri hamwe na ithuĩ nigetha maundu maria tukwaria mwathani makugocithie na matuteithie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya na twetikia. Yes, itanambiriria ni nyendaga gukuririkania ni wega go subscribe, go to our channel Sky Kibo TV Kenya, na wathie hau ogwo YouTube channel gukoraga kengere kari hau gatune, meaning agikorwo ni gatune ndurura subscribe, which is very bad. Muthikiririe na mwirore ndaguthaitha thie hau wiki ogwo hau hari gakengere gatune o subscribe, wona gatwika kairu ni gakura ni wa subscribe na ni uri hota kumenyithio maundu maria turakurehera o hingo ciothe na ndeto iria ikoragwo guku ni ndeto njega muno gukurathimagwo na ndeto cia mwathani Jesu Kristo. Tugakuhe kigo iki ndathi gukwe riu tukaraniria maundu ma muturire, ugakora nyimbo cia kunogora mahindi, tukafiririnda maundu macio mothe ni umakoraga guku. Nduri kindu ungeigwa nyihanyihirwo ri Sky Kibo TV, and you know what, you make it better ukorwo we hau ugi subscribe, ukorwo gitwirorera no gituthikiriria, nuratuma Sky Kibo ikorwo iri better na we ugakorwo we mwega makiria tondu o uri urathondeka hari uri nogu nawe wagagirirwo ni muturire. Koguo thondeka Sky Kibo TV Kenya na Ngai ni agukurathima. I love you so much. Umuthi ndirenda twarie ndeto cia njega muno irauga atiriri nituhuthanirie muturire. Hete topic yakwa ati tuhuthanirie muturire tondu hindi ndirekaga research na kana hindi angirite ndinyingi ngimeditate ngiciria tuguka kwaraniria atia ndirona atiriri iturituhaneirie miturire muno. O mundu ararituhirio ndia ungi na njira ya mwanya, ugakora muciari ni arituhiria mwana ni arituhiria muciari, families ni ciarituhaniria like muthuri ni arituhiria mutumia ni arituhiria muthuri. Riu ciana nacio no irathi na mbere na kurituhaniria cio cienyewe, ugakora in the family siblings ni mararituhaniria, ugakora muturire-ini wa muturire aria turarutithania wira nao no turarituhaniria muturire na ndagakora ati ona andu mundu na mutoya-ine no uramuturire no uramurituhiria muturire. Well, maundu mothe tumonaga kigo-ini kia Ngai no horo wa guikara na muturire muhuthu niguo the key point, na Jesu Kristo ni aragio horo wa guikara na kuiganwo. Ona arutu ake ta Paulo the greatest apostle we know ni aritio horo wa kuiganagira no uri uhana, na ni tuoyaga muturire o tukawoya iguru muno mundu wa Ngai tukaukuo ritu muno tugekoraga ni tureherithia kana ni tuingiriire maundu maria tutagirwo ni gukorwo twinamo ni undu wa gukorwo tukioya muturire uyu uri uritu muno, kana ngakora situation ira ndeingiria ni akurituhiria mundu ucio ungi muturire tondu nie undu uria ndireikara ni ndirenda guikara uraite hana, ni ndirenda guikara muturire rotari wakwa, ni ndirenda guikara uria ningiona kigo gitarauga tondu kuri muturire ungiikara no gutigo kigo kirauga. And we will go by the word of God. Ni ngwenda tuhuthanirie muturire in every areas of our life, kana ni muikarania turaikarania nie nawe tukirutithania wira turi guku muturire-ini uyu in the community, tiga kurituhiria andu wira ni tuhuthaniria iwira. Andu ni marituhiria ri angi wira muno no gutiguo kuri na advice ni atiriri we mwenyewe ndeke wirute gutura simple tikuga ati undu utareka kana utari na mbeca kana utakwenda gutonga. A simple life
etale na greediness, etale na kurugirira muno, etale kuruma gikima kinene kuri uri ogimeria. Just be contented. And I want to go by the word of God. I'll read several scriptures or scripture twathoma tukenda kwarangia hau hanini. Time ire gukorwo nayo nini haha. Na nikwenda guthie thome kigo kia Ngai. Kigo kirauga atiriri na ngwambiriria na buku ya Thessalonians, that is first the Thessalonians wa Theronike, chapter 4 na guthoma verse 11. Short scriptures but very important. Irauga atiriri na githungu no guthie uguo na githungu na gikuyu nigetha mundu uri ongenda kuigwa na githungu aigwe. Make it your ambition to lead a quiet life. Make it your ambition to lead a quiet life, kana to live a quiet life. You should mind your own business and work with your hands, just as we have told you. Ucio ni Paul waragiria kanitha wa Theronike kana Thessalonians. Andwa a Theronike nio aragiria ndeto ta icio kamera atiri make it your ambition. Nige ati mwikagire kio gia gukinderia na muhangagire o mabata maria mamukonie na murutage wira wa moko manyu o ta uria twamwirire. Paulo ni atandukaga njwa na ndiugaga mundu akarutaga wira na mundu kuruta wira na wira wa moko. Riu thina uri haha nyambire na scripture ya mbere iyo ya Thessalonians twaigwa na githungu na twaigwa na gikuyu ati make it your ambition to lead a quiet life. You should mind your own business and work with your hands, just as we have told you. That is Paul talking to these people. Uhoro wa kuruta wa gukinderia na muhangire o mabata maria mamukoni. Riu thino kiri atiriri andu marahangira mabata ma andu aria angi ati mind your own business. Niki kiratuma ugakorwo andu ni maingirire business ine cia aria angi muno. Ndungireka family ya murata gwa ikarere wega ni tondu ni uingiriire maundu mao muno. Ndungireka business ya mundu ucio ungi ikare na tha nu twikire backbite kanitha-ini. Ndungireka andu maikare na tha ni uria uthukangirie maritwa mao. Ugakoraga mundu ni athukirie ritwa ria mundu muno, mundu ni arireirie ndeto cia muci wa Grace muno, mundu ni arireirie muci wa mutungatiri muno, mundu ni endire ona guthukia ministry ni okire riu okite ku purposely atigirire ministry ni aharagana ni athukia ritwa ria pastor ni athukia ministry yo yothe ithire nginya kanitha ucio thire. Ukarigwa atiriri mandiko maya ri marauga wega muno ni kwenda andu magathomaga mandiko tondu it is so good kuiguaga mandiko na matwira gohoro wa mituranirie na nikyo ndauga nikaba tondu hindire woka guturituhiria muturire thiini wa kanitha nduri mundu urereka ikare na thayu. Ukiuma hari Grace urathi hari Rose, ukiuma hari Rose urathi hari Catherine, ukiuma hari Catherine urathi hari Eunice. We cannot live like that in a community ni wakorwo ni ukura hari tu mundu turu muno in the community. They are the talk of the day. Tondu mundu ucio o muthenya no mwaka ari korwo na kiundu ekire ona kiundu giekwa andu ni moranagia ati ni ng'ani auma hau haya ng'ani auma ho. Tondu ng'ani ucio niwe uwekaga maundu macio, niwe uthukagia, niwe uhorithanagia, niwe njuko, niwe micii ni njui mutimia umwe wa area imwe njui. Tondu ndiendaga kuingira muno nyambirie kuga maritwa ma mundu kana mau. Ni njui mutimia umwe na ni wa area njui muno. Ugikinya tha igire cia kiroko na nigicagini akoragwo athiete micii tena kana etano. Koguo agiuka kwanyu kana agiuka kwori ongi ni aguka amuhe ndeto cia kuria kuraire ona maundu mamwe ni ukarigwa atiriri amenyire ahukirire gwake ndanakia mwaki ndanethamba maitho ahura kugurwa igira kwa ng'ani igira kwa nyina ng'ani igira kwa nyina ng'ani agakorwo magwikinya mathaa meri thainya agiuka naku kwanyu ni ahungite ndeto cia mucii iyo yothe na iria akuruta guku kwanyu ni agucitwara kuu kungi niyo metagwo gacina village kurituhaniria muturire ukahurithania gicagi kigima niwe umenyaga riria uria kurairwo no menyaga kura kuraragirwo no menya mutimia ucio uria tarugaga kwa no we ngarigwa atiriri bi uthire kwaria kuruga ndeto icio ri gwakurutire wira ri rekei tuhuthanirie muturire niguo ndirenda kumwira Paulo gwega muno mind your own business rekei
rekei muha gei nege kindirio na muhangagire o maundu maria o mabata maria mamukoniye tiga na inade to cianu tiga gutwika waigwa handu harario ndeto ukenda kuingirira muno ona kwaria muno tugakora ati undu woyagiro tari ukuri maundu marahandika ona thirikari ino coronavirus yoka. I agree with you. The best nesiretwo I don't know kana ndo mari na uchuhudo mari na prove ati nesiakireirwo na no gukorwo nesiareirwo well acio marite ri ngai ari iguru ikarire gitiini kia iguru ni arona tondu ndungiria mbeca cia Wanjiku and you go unpunished no ne gwenda gukwira atiriri we uhana uguo na ndikurahanire uguo na kurakia na lockdown na murimu uyu urekereirio ni ngai by the way tutikuga ni ngoma ngai ni arekagiriria kiundu akienda kuherithia andu ake na akienda kushape andu ake na akienda andu ake mamucokerere then niki turenda kurituheria riu thirikari muno thirikari ri actually na mana mutikamene no muhaka ekire lockdown tondu lockdown ri no yo ri tuma andu mage kuonana ndigukuria na ngaragu na andu ni makurarirai no ndamuthaitha atiriri niki giatuma we what decide ende no kwina lockdown niri uguthie woheria andu oite thakame ya mundu urage mundu woe kindu giake kia hinya uthio ikare thi gwaku kana na ciana ciaku na mutumia kana wako ndu na mutumia muri na aria mukuria kana uria wiki kindu urageire mundu kana kindu utuire oitire thakame wari tuheria family ya mundu ucio woraga muturire wari tuheria mundu ucio waringa atwika kionje ndagithi guthukuma ringi wa murituheria muturire niki ni tondu no mind business atiriri tuguthoma mandiko maingi muno we ureka uguo ndaguthaitha in the name of Jesus Christ huthia muturire reke uiganire tondu reke ngwire kunyaririka no kwa ihinda ndumano ya kahinda kanini no gugukia gutigairio hanini gatuma gathire gukie nipo mwini wa baraugire ona lockdown no no nehete yo rekei tu maniririe hinda-ini riri rekei twendane muno rekei twenyurane boco rekei twenyurane kabebe rekei tutige kurumania na tugina ihinda ria kuhurana na tugina ihinda ria gukanirira riu shaitani nake nionire kanya ni hindi tuonete nafasi yako ya guce tondu mundu arathie wira ni hindi bara cingihire you are not minding your own business do you know hindi ria kaundu tagaka ngai akoretwo akarekereirie no kwa arenda gututhimo ni atiriri can we do something else beside what we were doing no tuke creative ta hindi teno nitirona andu aingi muno magikorwo na TV cia online like we are doing koguo ni kuga atiriri kiugo gitina stop andu gutaro gutina rugama ona kuri andu mareka wira online okay na inyuiri tondu lockdown yo kari kuri mathaa maria turekereirio ni thirikari tuthie turute wira mathaa macio mahuthire wega tiga gwiciria ati wendo kuruta wira mathaa macio ogweterera andu aria mathie mehanyia umahurage ngeta mwanake uyu mutimia uyu tondu nginya atimia aria kururu matwikite ni marahuthika na micinga makahuthika na kuhura na ngeta makahuthika na maundu mothe mutikanjikirie mahiga ndamuthaitha no muhaka twaranirie tondu kwaranirie twaranagiria ndeto ici nicio iri kuo we wita mutimia ri why are you doing that ura join gang niki ya guthi kwihia mundu ungi mukamuhia gwake kihingo-ini mugaita thakame ria ngai athuraga muno guita thakame ri gutumaga ngai arakare muno gugatuma bururi uthuke muno do you know you shall not go unpunished. Purpose to do good, especially in this time that we are in this crisis. Karina tuina pandemic ino ne ngai nirathia minini time and ngai nirathia minini guturi undu turaga ngai nwa tuaga njira ya riumiriro no turigia na njira ya kumirira no horo ni urithira kwa no ka mirimu ingi oteno pandemic cio ta ici igoka igacoka igathira ikahorera igigoka ta mukingo kana HIV and AIDS tukamenya thirikari na ngai akatuhe horo wa ku manage andu magatura miaka mingi muno mari okuona murimu it is going to be nituriona na solution iti guthi kuringa mundu solution iti kuiya solution iti guthukiria mundu ucio ngiritwa find something very useful ethondo wa maana ihinda-ini riri kuhana take advantage tariuri ukikuru tuli wira nuravutirwo nurarugamirio wira you can create something find a little business the horo wako edia nyeni edia kaundu tukange kurehera kindu na ngai ari iguru no gwa karathi mabururi because we are all positive
tutingituika andu aguthia kurumagia ari angi tukimoraga gaiku ni cingehire muno andu ni mahijakirwo muno ciana ni cirwo muno ithikedio na guku angi ni moraganirwa ngaji igwa ni organs ithia kwendio maundu macio mothe ni maria Ngai aiguaga na akona ari iguru matuini akaigua ngigi muno na reke ngwire tondu horo no urithira ri we wikaga oguo ri no ugakorwo na uri answerable na ni ugakorwo na thina muno. Maandiko mari Timothy First Timothy chapter 6 nyambiririe verse 6 na thome na muraini wa mugwanja 6 and 7. That is First Timothy chapter 6 and 7. But godliness with contentment is great gain, for we brought nothing into this world and we can take nothing out of it. Na gikuweka ugatiri na riri mundu kwiyamurira Ngai hamwe na kuigano na kiria ari nakio uguo noguo utonga munene ni undu ri tutiarehire kindu guku thi ona gutire kindu tungihota kuruta kuo. Yes, simple as that. Hindi iria uratugiriria muno ono ukeyethera utonga na njira cia wogogi kana na njira iria itagirire tugakiona ni waruruka muno ni waka manyumba maingi muno ni watonga muno ni waria muno ni wagia na mbeca na twaciona nicio ici. Do you know Ecclesiastes sarauga atiriri na niwe kuhaire thuka na muhunjia? It is vanity. Tondu ni waigua maandiko uria mauga tukire guko tutari kindu na gutire kindu ona kimwe tungithie nakio ona indo icio uracokaniriria na inyoguo ona mugunda ucio uratunya mutimio ucio wandigwa muriganitie hau ona migunda iria wigiriire mingi muno ona mbeca icio cokaniririe no hahanyi ona re mari thirikari ni maragia na mbeca nyingi muno money after money atina ni greediness ni tairi mario ati mundu uyo nagegerie mbeca cingigerie gukindirwo ciganire itingeiganira. Ndaguthaitha atiriri we mundu we thirikari-ini we tuthuraga ugathie kuria ugakorwo wathie na utoi no koroku wa kwihachiriria maundu mothe ukakuririkana wanjikuria wa guthurire ri ririkana maandiko mari First Timothy chapter 6 na niguo ndothie ho we mubunge witu we minister witu we governor witu we senator we munini muno MP na we chief nori ongi na aria othe marugamirwo matuike leaders in the government nigetha mamenyerere wanjiku tondu that is the iyo ni ori ririo thuragwo andu aya maikare wega no kamariririe riria wathie ku wacenjia route kana direction na agenda yaku tia guteithia wanjiku no kumuhendia uramuhenagia hindi aramuthuraga umenye maandiko uria marauga tuokire guku tutari na kindu na gutire kindu tukauma nakio. In any case maundu maria mothe uracokaniriria no make muno tondu matikurathimwo ona matigakendie ciana ciaku tondu ti marathime ikario ni andu angi. Koguo it is always good gucokaga na haha thutha wa kiongo giaku na haha oguo ukeyuria kiundu giki ndireka ri mbeca ici hateirie muno ri maundu maya ndigiriire manene muno ri so what? At the end of the day garigiriria atia Ngai nake arauga ati horo-ini uyu mbeca ici ciakwa ri ni ndaciona na njirere yagiriire. Well Ngai arokurathima muno na Ngai akoramirie mihaka angikorwo uria uikaire no tongorore naguo ni utonga mwega no tongorutite na tondu nake Ngai ni endete moko maruta wira muno wira wa moko maku na gucoka kuhona Ngai na indo iria Ngai akuhete ukurathimwo nginya wage gwa kuiga tondu mau ni maandiko ma Ngai augaga ati ari kuheaga press down shaken together and overflowing. Agikorwo uguciona na njira ria yagiriire rute wira na moko maku na hakiriria Ngai akuhete ucoke wage wogogi ucoke wage corruption ucoke uhone Ngai na indo icio. Whoever you are, I'm addressing anybody kumoria munene muno no nginya uria munini muno. Kiugo ni atiriri ni wega kuiganira na kiria Ngai akuhete we utari na indo nyingi uyitwo guna Ngai ni oi kiwango kiu Ngai akuigite ndagikeno he knows you na Ngai ndaraga guku prosper. It is from one glory to another. Na reke ngwire maandiko mari ha ni guguthomera tondu no tuguthii tugithomaga ati ni wega muno kuigano ni kaba kienyo kia ngima ni kaba kenyo kari ruhini muci wina thayu gukira
mairio maige na gutire na thayo no ekwaga thayo ni atia ndungiuraga mundu ndungiya mundu ndungiya indo cia Wanjiko ndungiya thirikari kana uyo ari oriya ucoke ukomage gwaku karikie toro ndukahenie ndukomaga na by the way ore mundu ari na indo nyingi no guokaga thayo tondu uriraraga na hahu turamenya ririo rikorwo na nitire uga tutigatonge ithuothe tukoragwo twicirie oro agutonga thiaga na ngaroka wira na ngarara wira tondu tugawira nginya utuku nigetha ongietherera guikara wega. That is good. It's the blessings from God. Ngai angikurathima ri kautonga karathime onoigua kautonga karathime kahoreru kangi ukomaga gakoma torofiu tondu nduri undu uretigira nduri mundu uyite nduri mundu uringite agakua nduri higo cia mundu thire woraga mundu wendia nduri ngoro ya mundu rutire nduri mwana wende okidnapire wathie wa mwendia nduri muiritu wene otwarire na kuria akarutirwo wira uria utagiriire biashara cia muthemba tocio uri murume muno tini ndauga ni mandiko. Mundu wothe wikaga undu na uhahanyi mundu wothe wikaga maundu outside the word of God ndakoragwo agikora kwagiriire tondu Ngai ni atuhete rutha rwa kuruta wira na atuheire thina na agituhe dominion turute wira na tweke maundu nigetha twiteithie ithui no ti tuthiage guthukiria na kurituhiria andu aria angi maundu tondu message yakwa muthine tekei tuhuthanirie muturire ni tuhuthanirie muturire tiga gwiciragia ohoro wona ati ndona Kamau ni ambiria gwaka kanyumba haria na ni njuga maita maingi muno agaita tu mahiga gatumana kio tuku angi magoka makoya mahiga magekira ngari ni magathi makendio ukona ngari ya mundu ni yapakwo mugathi mukameiyo tuku mundu ucio ni runi arakuite akaguraga kari ari hagio kahora nigetha ahotage guthi tondu ni araruta kawira gaka gake agakarutithia hakiri ndoyaga kari gaka ndihage na runi nawe uri kuri uri ugathugunda na mugathugunda muri aingi ni tukuya ngari iyo muri arume muno. You are cursed na gutire hindi mugatura wega na gutire mukona wega ndamuthaitha rekei tuigano ni maundu maria twinamo rekei tugerie kuruta wira na moko maitu rekei tugerie kwaga kuhahatiria ati kuri undu nginyonaga na andu aitu kana everywhere ukona ngania iga kawira ka fulani ithuothe turenda ku flood tuthie tuige kawira kau. It is good mawira no nginya maigwo no ndukaige ona kuri wina mawira 10 no kamutheni kaiga kawira na hau ugu kagea na ka idea kaheo ni Ngai ka idea ukona mundu ena businesses 10 no ni arenda guthi kuringa kamutheni kau kamutheni gathi koya loan kagura bathi mukitonga kege kena bathi igana ri gigathio rutio gigekira ngari ngejeru kaigana rimwe nigetha kamutheni gaka ucio ni wogogi and that is your attitude teo Ngai ari iguru beca icio no ngitithukuma no ciekire ngunia at the end of the day tungikurumirira muno kuri ukarikiriria. It is vanity reke ituhuthanirie muturire reke kamutheni kau gathie gakomba bathi reke gatigire ruti iyo reke gatwarithie reke kagie na ari igiri we okire na igana rimwe ndureke kare nako gakigie ngwa ithano niki wari tuhiria mwana wene muritu muturire na arageria kwiyaka ugakora hari mundu weka kaundu kamukawa iga haria andu maguka riu ona ngi ni aganu muno makambiria kuria na thire tutikumuriha kana ngi tutingigura hau tondu ya mundu tuya ni ndingithie kuria hau ona kabothi ukarie mikawe ngi ya goro muno no uyu ri wa murituhiria muturire tondu riri ndurenda theremio kimui. That is how we are. Niki kiratuthumbura mwathani arogocu mandiko mangi mari Luke chapter 12 na verse 15 marauga atiriri na ni Jesu wariirie arutwo hindi ria arutanaga kirindi-ini akirutana kirindi-ini ri akiona arutwo ni akumayira gathiri arutwo ake tondu ni amendete muno na nio makoragwo nao akimera atiriri then he said to them watch out be on your guard against all kinds of greed. Ocio ni Jesu Kristo wera arutwo ake. Life does not consist in abundance of possessions. That is not life. Ndukae kuhanio ni mundu ati gukona indo nyingi muno na gutonga muno na kwihangia muno no uguta no murume ti mwega kiguta kirero gikue no possessions yore ciria ati niguo muturire ri cenjia mentality. Possessions, being in possessions of many things. Na hau niho gitonga kimwe giukirire kiari gitonga gikihanda giciara muthenyu umwe giukira gikirigwo indo ici ri
indo ici cia ndiwe ndagetha gikimaka muno indo ici no nyongereire makumbe nigetha indo ici ciakwa na mbembe ici ciakwa na mboco na ngano nyone gwa guciga na ni njoke njikare thi ndiage na nganyo gutari undu ungi ndireka Ngai akiona mundu very stupid mundu taramenya ati uingi possessions that is not life Jesu aria wega muno no cio ni Jesu ona tifaulu ni Jesu we mwenyewe from the horse's mouth mwene sauce yotonga mwene uri ukigutongia muno mwene uri ukikunyihia mwene uri ukikurathima warame muno niwe wera aruke kengucokereria ringi but God then he said to them wash out be on your guard against all kinds of greed life does not consist in an abundance of possessions gikuyu gikauga akimera atiri wemenyagirei niguo mutikanagie na ritho riraya ona atia ciana ciakwa arutu aya muthuri uyu mu businessman uyu mubunge witu president menyerera inyuothe kugia na ritho iraya we are talking to everybody on earth uria uratura muturire na hetwo ni Ngai muturire ritho iraya Jesu ni arithoire muno ni kwenda kwariria andu aria moi ni kuri Jesu okay ni njui kuri andu matetikitie Ngai ore wao acio meti ndikoragwo na thina nao to ni kuri kiria metikitie na kiu metikitie no kio gikamatora kuria magithiaga mwathani ucio ni wao no ithue to wende kuri Ngai uria wambire thi na iguru uria waugire ni kugie uria wambire mundu ta muhiano wake akimuhe ciga akimumbari muthaka akimwika maundu mothe agicoka akimuhe dominion amuhe dominion agikimwira undu ucio agikimera atire wimenyagirirei niguo mutikae kugia na ritho iraya ona atia ni undu mwe wa mundu nduonekaga ni undu wa urio wa uria indo cingihite iria ari nacio uguo niguo kuhana I mean nyamuno ya cio ndinayo muthi na topic ino ndinayo ndingithira ona nitagumiheana sessions ithatu koguo gwenda gugutiga na hau uguo ngienda gukwira atiri wimenyagirire ndukai kugia na ritho iraya ni undu mwe wa mundu nduonekaga ni undu wa uria ena indo nyingi ni gwenda ugie na indo nyingi muno no cigie na njira iria yagiriire cigie no ukristiano na ungai wa mithembo yothe na nginya tuonane ringi reke twaranirie ni nguhoya baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndagucokeria ngatho na ni ndagutia muno ni gutwe kanya ga kwaraniria ririkana muthikiriria wakwa na mwiroreri wakwa mwathani muhe undu wa gwika uria wagiriire reke gutikae kugia undu ngituma rituhirie mundu ucio ngimuturire ona kana muturire wake urituhio ni mundu ungi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuteithie kuhuthaniria muturire nigetha tuture na miikarire ria we Ngai ngigukenia amen subscribe and to our channel Sky Kibo TV nona mundu uyu ni araugire arikaraga haha nigetha agakwira Sky Kibo ri guku na twi Sky Kibo Dam mwathani akurathime shalom thank you